Mathira hatuungi Rigathi Gachagua mkono. Nĩ gwatuthũka gĩcanjama mathiko-inĩ mamwe thukuru-inĩ wa mũthingi wa Maragara ya Kĩrĩnyaga igongona-inĩ rĩa kũhurũkia mũtumia ũkũrĩkanĩte ta Anne Wanjiru. Na ũũ nĩ thutha wa mũmbunge wa Mathira Eric Wamũmbi kugĩrĩrio nĩ mũingĩ na kũingatithio. Wamũmbi augĩrĩirio thutha wake kwaria mĩario ya kũmenereria ũrĩa warĩ Deputy President wa bũrũri Rigathi wa Gachagua, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũingĩ ũrĩa kwĩyumĩrĩtie mathiko-inĩ maya kũrakara na kũmũingata gũkũ mathiko maya magĩtharara. Mũthenya wa ira Rigathi wa Gachagua nĩ arakorirwo akĩaria mathiko-inĩ mamwe mwena wa Naivasha, na kũrĩa aragĩkorirwo agĩkiuga atĩ rĩu nĩ aragĩkorwo akĩhũga kuona akoretwo agĩtũmĩrwo nyanake na goons o kũndũ kũrĩa guothe arathiĩ, akĩonania thirikari na mũno makĩria mũtongoria wa bũrũri ndarenda gũkorwo akĩigua nĩ arathiĩ handũ, ĩndĩ kũndũ guothe kũrĩa arakorwo agĩthiĩ arakorwo agĩtũmĩrwo nyanake. Ica ikuhĩ arĩ mũthenya wa Kiumia kũrĩa athiĩte kanitha-inĩ wa PCA mwena wa Mwiki Kasarani, kũrĩa akorirwo agĩtũmĩrwo nyanake iria ciakorirwo ikĩhũranga na gũthũkangia ngari yake, ngari ciake ithatũ, na thutha wa maabitha a borithi gũkorwo magĩkinya ũkĩrĩkana atĩ gũtiakĩrĩ na ũgitĩri o wothe gũkũ arĩa makoretwo magĩũka gũthũkangia ngari ici igongona-inĩ rĩa kanitha makĩnyitwo nĩ maabitha a borithi. Na nĩ twĩrĩga kuona mũndũ ũĩkaine ta Rigathi Gachagua nĩ akoretwo ehereirio ũgitĩri wake, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte magongona mothe marĩa aragĩkorwo agĩthiĩ gũcera gũkorwo agĩtũmĩrwo nyanake iria ciũkaga gũthũkangia ngari ciake. Na mwaka mũhĩtũku nĩ akorirwo agĩkĩtĩmĩra hihi gũgĩkorwo agĩkĩũragwo kũringana na ũrĩa agĩkorirwo agĩkiuga mwena wa Limuru o mathiko-inĩ mamwe ma mwanake mũnini kũrĩa ekinyĩtie gũkorwo agĩcakaya na bamĩrĩ ĩyo, ĩndĩ o rĩrĩ athiĩ gũkorwo agĩkĩaria agĩgĩkorwo agĩkĩũkĩrĩrwo nĩ nyanake kana nyanake igĩgĩkorwo igĩkĩgũithia hema ĩrĩa aikarĩte gũkũ ngari ciake igĩthũkangio. Ũndũ ũyũ rĩu ũtũmĩte Rigathi Gachagua atuĩke wa kwendeka mũno makĩria bũrũri-inĩ thutha wa marĩa mothe agĩkoretwo agĩkĩonio na mũno makĩria gũkorwo kana agĩkĩingatithio magongona-inĩ na njĩra ya gũtũmĩrwo nyanake na ona thigari iria ikoretwo igĩgĩthiĩ hihi gũkorwo igĩthararia mĩcemanio ĩrĩa akĩrĩ nayo. Rĩu mũmbunge ũyũ wa Mathira oĩkaine ta Eric Wamũmbi, gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩnene gĩake gũkorwo akĩrutũrũrwo na kũingatithio mathiko-inĩ macio mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ ũndũ wa mĩario ya kũmenereria Rigathi Gachagua, kũrĩa gũkoragwo agĩkiuga atĩ ndagĩkorirwo agĩgĩteithĩrĩria mũtumia ũcio ũrĩa ũgĩkoretwo ũgĩkĩhurũka. Ĩno nĩ ĩmwe ya mĩario ĩrĩa mũmbunge wa Mathira Eric Wamũmbi agĩkorwo agĩkĩaria na thutha ũcio gũkorwo agĩũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ ũrĩa waihũrwo nĩ marakara na matũkũya ũkĩmũingataga. Mathira hatuungi Rigathi Gachagua mkono sababu aliachilia huyu mama, alimtumia akamwachilia. Hiyo ndio ukweli. Na sikize, sisi kama watu wa Mathira hatuungi msimamo wa Rigathi Gachagua.
kwa mazishi na huyu Gachagua hajasaidia huyu mama, ametumia huyu mama alafu anamwachilia, alafu anatuma wajinga hapa Borango na Gacheri wakuja waharibu mazishi. Nimewaambia hapa hakuna kuharibu mazishi, na ndio maana nimewasema saidia huyu mama na watoto wake, na huyu mama amekuwa kutumiwa na Rigathi Gachagua, alafu anatuma vijana hapo wakuje kuditisha. Mimi sitishwangi, hao vijana wake anatuma awapange vizuri, Katika mazishi hakuna siasa. Wote wameongea na hapa tuko Kirinyaga. Tumekumbali ili tusikane kwa amani. Mwenye amekuja kutusi watu ni wa Mombi, na ndio unaona sasa umekasirika, ukamwambia keti. Sika sana marake tumekuja hapa tukaambiwa hakuna siasa kwenye mazishi na Father Paul, na tukakubali sisi kama viongozi tukazungumza tukamaliza. Lakini yule MP wa Madira yule wa Mungu akachukua microphone Niondo wa igongona tafadhali mwetekere muikara niondo wa igongona tunaanza kuabira igongona na muthire mutakiumbio kwaria muikarene tafadhali nithamuhoya muikarene na mungu na kono na timu itari yaku mbere ya kigongona-ini. Watu warudi nyuma. Madera hatuungi Rigathi Gachagua mkono, sababu aliachilia huyu mama, alimtumia akamwachilia. Hiyo ndio ukweli. Na sikize, sisi kama watu wa Madera hatuungi msimamo wa Rigathi Gachagua.